Kana mwahu wa mũng'ethanĩro na ũrĩa na makĩria ũgĩtongoragio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ruto akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii igongona-inĩ rĩa kanitha kũrĩa agũkĩnyitanĩire na etĩkia a kaunti ĩno ya Gĩthii, nĩaugĩte atĩ mwahu wa mũng'ethanĩro wagĩrĩirwo kana nĩ mwĩtĩkĩrĩku gĩgatiba na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na ungumania. Oho akiuga atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao wa gũkorwo makĩruta ũruti wĩra wa thirikari mahĩtia. Mimi kabisa sina shida kabisa na ndugu zangu watu wa upinzani. They are a constitutional entity, just like the way we are a constitutional government. So lazima tuheshimiane hapo, na wanafaa kuendesha kazi yao ya upinzani kulingana na katiba na sheria ya kuchunguza mambo ya serikali, provide oversight, kuhakikisha kwamba mambo hayaendi kombo. Tunashirikiana kupigana na ufisadi, tunashirikiana kukwamisha mambo ambayo sio mazuri, lakini ile mimi nawauliza viongozi wote, tafadhali tusitumie watoto wa Kenya, wananchi wa Kenya kupigana, kulete fujo, kuharibu mali ati kwa sababu ya maandamano. No, hiyo si vizuri. Kila kitu iko na mpango wake. There is nowhere in the constitution or the law of Kenya that says violence can be used to achieve anything. There is nowhere in the constitution that you can organize people violently to achieve anything. That's not that's completely, it is unpatriotic, it is unconstitutional, it is against the rule of law, it is unpatriotic, and it amounts to sabotage of your own country. So mimi nawauliza viongozi wote wenzangu, tushirikiane. Uchaguzi inafanyika kila baada ya miaka 5, wenye kusema ni wananchi wa Kenya wataamua. So tusiwapiganishe, tusilete fujo, tuunganishe wananchi, tuendelee na maendeleo na Kenya itakuwa bora kama nchi ambayo ni nchi yetu sisi zote. Na tũgĩtigana na icio na nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ nĩwe Ndindi Nyoro na ũrĩa ũkĩhuhaga kayũ ka ngwatanĩro ya